Kĩharo gĩa Kasarani nĩkĩo bũrũri wa Kenya waneanire ta kĩharo kĩao kĩa mũmwe hingo ya gwetha mweke wa gũkanatabania mbĩtĩka cia AFCON. Gĩtũmi kĩu gĩgĩcũngĩrĩria gũkorwo arĩ kĩharo kĩa mbere gũkorwo gĩkĩhingwo na kũneanwo moko-inĩ ma mbirarũ mĩhang'o-inĩ ya gũthondekwo werũ na kũgacĩrithio makĩria. We have gone round the stadium and we have indeed confirmed that all works are on track. Kasarani is completely stripped, canopy gone, seats gone, toilets, changing rooms demolished, and the whole place truly does look like a construction site that it is. Mamwe ma mogarũrũku marĩa aaki maratabania nĩ gũcenjia mũgeka wa kĩharo gĩkĩ nĩyo turf oro ũndũ ũmwe na gũkunĩkwo kũgirĩrĩria macambĩki kumana na riũa ihiũ oro ũndũ ũmwe na mbura. At this pace, we certainly should be able to see a spanking new look Kasarani by December this year, December 2024, which is the scheduled time for completion of the refurbishment. We have actually done stripping off of the roof. The contractor has also removed the seats in preparation for to give room to scaffolding to support the roofing. Matawa merũ ma kũmũrĩka na njĩra ĩgwete namo nĩ maragathĩkwo kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩakirwo mwaka-inĩ wa 1987 nĩ ũndũ wa ngucanio cia gĩtarũ kĩa Afrika oro ũndũ ũmwe na waki wa rumu cia gũcenjeria nguo kũrĩ athaki. Mĩhang'o ta ĩno ya waki na ũthondeki wa iharo nĩ ũrathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ ma Tanzania na Uganda mbere ya ũthũrimi wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, CAF. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inooro TV, njĩtagwo Mũgure wa Karuiru.